Galili, ndiwa Galili ya muhuro. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Agithie ningi gukinya gatagate agikora andu angi mundu uyu ri ona thauti yake ri ni ya Mutheofila. We nie no maguta ndathire ngihakwo rimwe andu acio ndimo tondu ihinda ni iki. Mwathani arogocwo. Riu acokire ria gatatu agitongana na itonga. Itonga nicio cia makirie Petro okorwo ndumenyaga. Ithuri cio irogano we guona ta muri akiririkana Jesu anyitetwo ni ito uria nie na nie ndimo agithii henya na agithii ni itonga ehithaga no mugambo ne wa hingi kairetu gatia mumakirie kamwirire ucio nie ndimo nako kairetu kona ni mundu rumwe wa guthukaga giki tondu korwo niko gathiriirio gatumihithe Nebuka oigire no karirie gagikirio ni Petro. Migambo ya mbere ni tumikiragia na ya kere ni tumikiragia no ya gatatu ni ratuma andu mehithe. Mugambo wa gatatu wa gukwanika wimenyerere muno tondu ni ugutuma uingire ngurunga. Bwana asifiwe sana. Namenya kuria wititwo no menye uria uthuritwo na uria wamuritwo no menye farafara ni thondeke. Bwana asifiwe sana. Farafara ni njiki atia no uraruga marima ta hatire mari maduko makoiga atiriri tareke tucokere kamuraini ga keri nake akiuthiururukiria mutaro akiungania mahiga mothe maria mari kuo akimate agicoka akihanda muthemba wa muthabibu uria mwega gukira iria ingi agigiaka muthiringo wa nyumba ndaya na iguru o kuu gatagati kaguo akienja handu ha kuhihira thabibu kou thiini waguo agigiikara ehokete ati mugunda ucio ni ugaciara thabibu njega. Bwana asifiwe sana. Toigai atiriri agigiikara ehokete ati mugunda ucio ni ugaciara thabibu njega. Nduri wona kindu kiuru ta kwihokera mundu wira acoke ogome wira-ini. Tariu kuma twambiria Theophilus TV nie ni futangite andu aingi tondu guka kungiane nduguka gwika atia kamwakira nduguka kungiane ngikuhe wira wa bicio ndireciria atiriri ni uguciara thabibu njega ni uguciara maciaro mega ni ukuruta mbeu njega. Bwana asifiwe sana. No wetereire mbeu njega ciume gikeno kioneke gukoneka thabibu cia kuhurunja thabibu cia kwananga thabibu mbuthu gukaga maciaro nituratwarana. Bwana asifiwe sana. Toiga thutha wakwa agigiikara ehokete ati mugunda ucio ni uguciara thabibu njega. Anirirai agigiikara ehokete ati mugunda ucio ni uguciara thabibu njega. Tero ucio muriganitie no riri mwire na hinya no riri mwire no riri ya capital letter no riri. Bwana asifiwe sana. Mwire iyo no riri ni ya capital. Turathoma thiini wa Isaia 5 na ritwe kamuraini ga keri andu aria twanyitanira nao mwena-ini wa online aria twanyitanira nao mwena-ini wa Theophilus TV. Bwana asifiwe sana. Twe thiini wa Isaia 5 tara mundu ucio no mukurire maitho mwire no riri. Bwana asifiwe sana. Mwire na hinya mwire na capital letter mwire ringi tathie na mbere. Bwana asifiwe sana. Mwire no riri ndumurore no riri waciarire thabibu cia githaka. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mwire no riri waciarire thabibu cia githaka na mwene etereire maciaro mega ma muthabibu.
Bwana asifiwe sana. No waciarire thabibu cia githa, waciarire thabibu cia ki, mwathani arogocwo. Nduri wona kindu kiuru ta kwihokerwo wira, ta kwihokerwo mugunda uciare thabibu cia githaka ni ugwati. Ukoragwo ukihotomithia uturo na muikarire waku, tondu mwene mugunda ndari na thina ndari na thina na ki, ndari na thina na ki, no kuirigurira akahingura. Bwana asifiwe sana. Nimwacira thabibu cia githaka, ndie na thina na inyui, no horoge katea. Bwana asifiwe sana. No horoge katea. Haya, waciarire o thabibu cia githaka, ndukehokerwo wira uciare thabibu cia githaka, ndukehokerwo tungata uciare thabibu cia githaka, ndukehokerwo ramati uciare thabibu cia githaka, ndukehokerwo kindu ukiinamanie nigetha gitigateithie mwene kio, ndukehokerwo wira wa Ngai uingate andu a Ngai. Kou ni guciara thabibu. Ndukehokerwo kirindi giki urume kirindi giki kana ugithinikanie. Kou ni guciara thabibu cia. Bwana asifiwe sana. Ndukanengerwo yuthi umenyitirire. Haleluya. Umeinamanie. Kou ni guciara thabibu cia. Bwana asifiwe sana. Ndukanengerwo thuri umanyitirire. Haleluya. Umathinikanie. Kou ni guciara thabibu. No ti cio mwene mugunda akunengerete uciare. Nioi wi productive, nioi wi mundu ungienda guciara thabibu njega ungiciara. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mwene mugunda etereire thabibu njega. Bwana asifiwe sana. Gukioneka thabibu cia githa, thabibu cia githaka ri, ndika ni muwi ngurwe cia githaka ni njuru kuri ngurwe iria turithagia mucii. Ni uri weciria uhoro wa ngurwe ya githaka? Andu a Ngai, mwathani arogocwo. Ni andu igana mowi ngurwe? Guku ni andu ni ahonoku matiui ngurwe. Guku turi ahonoku ithuĩ na tutigwetaga ngurwe, ona to gukorwo tutiriaga ngurwe, to turi ahono. Toya guoko wega we wi ngurwe. Bwana asifiwe sana. Ni uri watungana na ngurwe ya githaka? Ngurwe ya githaka ni njuru, no nongo. Na ngurwe ya githaka ungimeingiria thiini wa kiugo-ini kia ngurwe iria ihingiirwo, ndumikuranaga. Ugaga ciothe nongo, no ya githaka ingihitia ume kiaga-ini ni hotaga gwituria githaka-ini. No ici cia kuhingirwo ni gukua ikuaga. Mwathani arogocwo. Irio cia githaka ni ikoragwo cie njega muno na ni ikoragwo cie cama muno, tondu ni irio cia gwituria weru-ini. Gutari mundu uracigia na dawa, gutari mundu uracigia na thumu. No riri no uremwo ni gukurana itunda ria githaka na itunda riria ithuranire. He katunda keho getagwo ndatura, ndiui kana ni mwaka oi, kariagwo ni andu makaguruka, angi magakua. Ino gaturaga gekuo pastor mata gekuo. Riu ndiraiguire ningi anga gagituika ati anga ni karahonio mugongo haha. No irari karariagwo ni mundu akaguru. Bwana asifiwe sana. Ndugatuike muthabibu wa githaka. Ona nyumba-ini ya thoguo ndugatuike muthabibu wa githaka. Ona nyumba-ini yaku ndugatuike thabibu cia githaka. Ihana thabibu wei, no ni cia githa. Wi muhonoki, tiga gutuika muhonoki wohonokio wa githaka. Tuika muhonoki witigirite Ngai, uwaine na Ngai, umenyanite na Ngai, na umiranitie ngoro na Ngai. Uhonokio wa githaka
niwecaragiria maundu maguo ma gwituria toria matunda ma githaka rimo mehangagira. He rwimbo rũini rũu nĩ mũthuri ũmwe mũrata witũ mũno, no rĩngĩ nĩ ũthiaga ũguo ũgakora nĩtũroranwo mũno. Tĩmĩtĩ nĩyoimagarire ĩthiĩga inyuĩ tondũ irai biũ no nĩ mwarũmenya, githĩ mũtiarũmenya? Ona ndũrenda kũina ndũgakorwo we nĩwe mũtĩ ũrĩa woimagari. Bwana asifiwe sana. Mĩtĩ nĩyoimagarire ĩthiĩga. Ta twethere rwĩmbo rũu rwa Hece Ndung'u no wĩ macini-inĩ Naftali. Ta twethere rwĩmbo rũu na wambe wĩkĩre post YouTube ndũkae gũtũnyitithia kwĩ Hece Ndung'u. Bwana asifiwe sana. Mĩtĩ nĩyoimagarire ĩthiĩ ĩgacarie mũthamaki. Na ta rĩu rwekĩrwo mũkũina inyuothe ekũ cũcũ wa Mwangi, nginya cũcũ wa Mwangi ũkuona akĩrũ. No rĩu tũraina ũguo ndarũ ona wa Gĩtukũ ũkuona akĩrũ. No ta rĩu ndarũ ta rwĩkĩre kuria na andũ aya marũgame twambe twĩcirie ũhoro wa mĩtĩ ĩyo na ũhoro wa mĩgũnda ya gĩthaka. Waruona no twĩre nĩ waruona. Na ndiũĩ rwambagĩrĩria atĩa. Rwambagĩrĩria atĩa? Na wĩinie ciande. Wĩinie ciande na njoherwo hanini. Na ũthikĩrĩrie ciugo. Tukĩinie ciande rĩu wenyitanĩrio ona ndũgũkĩũmbwo nĩ nyoni mũtwe. Tara mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmwĩra na kũu nja nĩguo ũinaga. Ĩra mũhunjia mbĩ atige gũthiĩ eke kanitha ũguo. Rũgama hau mũhunjia. Ikara haha ndikũhete rũtha nĩũgwĩka kanitha ũguo.
Mutulire mutale Utike muthamaki wanyu Edereario arekara mokeyo Akirurire kiago inyothe Thamaki uyo ni wakwenyia Thamaki uyo ni wakwenyia Thamaki uyo ni wakwenyia Thamaki uyo ni wakwenyia Mutale ni wetekirire Uthamakira miti weki Kani wekirire otho miti othe Iyo wekirurire kiago Iyo wekirurire kiago Ingo wathurire mutale Utuike muthamaki wanyu Ederea riũa rĩikara mokeyo Wakirurire kiago inyuothe Thamaki ũyũ nĩ wakũnyia Thamaki ũyũ nĩ wakũnyia Mĩtĩ nĩyoimagarire ĩgacaria mũthamaki Tũrĩa gĩthaka gũtigĩtwo mĩtĩ yothe ĩrĩ kĩharo Mĩtĩ yothe ĩrĩ kĩharo Inyuĩ mwathurire mũtale Ũtuĩke mũthamaki wanyu Ĩrĩa riũa rĩikara mokeyo Wakĩruru-inĩ kĩaguo inyuothe Thamaki ũyũ nĩ wakũnyia Thamaki ũyũ nĩ wakũnyia Thank you. Bwana asifiwe sana. Turugamite uguo o turi gatagata-ini ga kihunjio rugama mahunjia tondu na niguthi urathi. Muthuri no murata witu muno na no murata wa Gituku. No first born wa Gituku rugama haha. To muthuri githe twi irigithathiria mundu. Rugama haha mutungatiri wiki andu uguo. Ha microphone. Kanitha Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndire guoya ni mahinda marandengeria. Ni nyuma na ngeithi cianyu ni nyuma na service ya kuma thaa 2 nginya thaa 3 na tondu ni ngumenyaga ni nguka ngwaragia na arume atheri na tondu ni ngumenyaga ni nguka manjira ndoka ni ngumugeithia ni ingiacitiga ndacoka ndatungana na atumia eri ni ekumamenya umwetagwo wa Lydia ucio ngi nake no acoji manjira ndoka njuke ndimugeithie ni ngucoka kuo tondu ndi no ndutigarire na ngwaragia na arume na riria ngwaragia na arume ciugo icio ni ciahituka haha tondu ngumeraga matuike thigari thiini wa Paulo akiariria Akorinitho chapter 9 matuike thigari itangihingicwo ni maundu ma nduire. Amen. Ndacoka ndamaririkania hindi imwe ngirutana kuria kwa mukua junction ya guthika Njae nimekumimenya junction ya gucoka na Githunguri na gucoka na Kiambu tukirwo munene witagwo Moi ni aroka twirwo Moi ni aroka ri thigari iria ciari hota bote makirwo maikare makihuraga mark time makihura mark time makerwo ni aroka makihura na hindi yo ri arorete Nyaikuru nituhenirio arorete Nyaikuru ona agigakinya Nyaikuru no turahura ki andu aya rekei tuhure mark time twetereire mutumbi nocio ndagatuhenia toria twahenetio ni ucio. Amen. Ndathie nderekera kuri arume na mwahe ngeithi ni ngutwara
ndio magaithie no mere matuike arume kita guku Theophilus. Njĩtagwo Gĩtukũ, etagwo wa Gĩtukũ. Njĩtagwo Gĩtukũ, netagwo wa Gĩtukũ. No nakinyia thaa thita cia ũtukũ gũkũ, akainũka rũciũ kanoke, aroka gwa Gĩtukũ, na nĩ mweterere, na nĩ egũkoraga cai. Amen. Ngai akũrathime mũno mũtungatĩri, na Ngai agũtongorie na ũgeithie athuri acio. Nĩ gũkĩte maita merĩ ndĩ kĩgongona-inĩ ũkoima ũgathiĩ ũkoima ũgathiĩ, ũguo nĩ ndĩraigua ndĩ na thirĩ ũcio. Na githĩ ti wega gũteithia andũ a Ngai? Mwathani arogocwo. Ũcio nĩwe mũthuri wa Gĩtukũ, na ndamũmenyire mwanake mũnyinyi na wa Gĩtukũ kairĩtu. Aya ndamamenyire katigwo wa Gĩtukũ. Marĩ andũ anyinyi na rĩu nĩ makũri. Bwana asifiwe sana. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tuma ũhoro wa mĩtĩ nĩ yekire atĩa? Na nĩ mũthamaki ĩre? Nĩ mũthamaki ĩreka atĩa? O mũndũ aretĩĩa na ũnoru wake. Mũndũ aretĩĩa na itunda rĩake. Gwathio kũrĩ mũthabibũ. Njohi ya mĩthabibũ nĩ njega. Kĩrĩa ndutaga thĩinĩ wa mũthabibũ ndingĩhota kwamba gũgĩtiga thiĩ ngathamakĩre mĩtĩ ĩrĩa ĩngĩ. Mwathani arogocwo. Mũtamaiyũ ũgĩtĩĩa nĩ ndĩ maguta mega. Mwathani arogocwo. Na niĩ kũringana na maguta marĩa ndĩ namo ndingĩhota kũmatiga. Thiĩ ngatungatĩre mĩtĩ ĩyo ĩngĩ. Ũthamaki-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo nĩ ũthamaki wa kwĩnyihia ariũ na arĩa ithe witũ. No ti ũthamaki wa gũciarĩra Jehova matunda ma gĩthaka. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. No ũngĩruta itunda rĩa gĩthaka ũrĩrehe hakuhĩ na mũciĩ rĩhanaga o itunda. No ũngĩrĩtungata wega ũrĩrore wega kĩre maũndũ mothe nĩ ũkoraga nĩ rĩagarũrũka. Ithe rĩu nĩ kũrĩ andũ maikaraga na njogu mũciĩ cia gũkuaga ma. Haiyai, gũtirĩ andũ maikaraga na njogu kwao. Tana gũkũ India atĩ njogu rĩ nĩwe kuaga ma. Na gũkũ wonaga njogu ũko. Mwathani arogocwo. We wonaga njogu ũgeka atĩa? Wonaga njogu ũgathiĩ. Gatagatĩ-inĩ ka hinya ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai nĩ wa kũgarũra nginya anga ĩrĩa ĩkuo. Nĩ wa kũgarũra maũndũ mothe marĩa tũrona me gĩthaka-inĩ tũmaige ũrĩa magĩrĩire. No tũtirahota tondũ twĩna maitho ma kuona no tũtirona. Twĩna matũ ma kũigua no tũtiraigua. Ngoro ya wathĩki ndĩrĩ thĩinĩ witũ. Mũndũ ũyũ wa mũgũnda ũyũ wa mĩthabibũ akiuga mũgũnda ũyũ nĩ ndĩũrutĩire wĩra mũritũ mũno. Mũgũnda ũyũ nĩ ndĩũgereirie kũndũ kũritũ mũno. Mũgũnda ũyũ nĩ ndĩwĩkĩte maũndũ mothe. No rĩrĩ ũraciara thabibũ cia gĩthaka. Ũraciara thabibũ iria njũru. Ũraciara thabibũ iria itarĩ njega. Akĩũria kĩũria thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatatũ. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie. Ta mwĩra ũtio mwĩre mũndũ ũyũ. We ũtũũraga kĩgongona-inĩ. Nĩ atĩ ũtaiguĩte. Nĩ atĩ ũtekĩirwo. Mwathani arogocwo. Ta njĩra atĩrĩ, ta mwĩre ta njĩra atĩrĩrĩ. Ta tua cira ũyũ. Nĩkĩ gĩkũgiaga? Nĩkĩ gĩkuohaga? Nĩ atĩ ũtamenyete. Nĩ atĩ ũtaiguĩte. Na nĩkĩ kĩratũma ũraciara thabibũ cia gĩthaka? Ũrenda tũirigũrĩrwo nĩkĩ? Mũikĩrie moko mwĩre niĩ ndũkũhotithia mbara. Mũikĩrie mbara no muohe niĩ ndũkũhotithia. Maũndũ no merĩ marĩa marĩo mwaki kana muoyo. Na nderi cũkũ. Mũikĩrie moko. Gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ.
tondu oremi uria asifiwe sana. Tarora mundu ucio muthomerera-ini ino ya gatatu umuria atiriri riu ri inyuĩ andũ aya mũtũraga Jerusalemu ona inyuĩ andũ a Juda ta tũtuithanie icira niĩ na mũgũnda ũcio wakwa wa mĩthabibũ atiriri nĩ ũndũ ũrĩkũ ngĩagĩkĩirwo mũgũnda ũcio wakwa wa mĩthabibũ itakĩwĩkire kũngĩkorwo nĩ ũguo rĩ wagĩciarire thabibũ cia gĩthaka nĩkĩ na niĩ ndũire ndĩhokete atĩ nĩ ũgũciara thabibũ njega mwĩre waheirwo wĩra nĩgetha ũciare thabibũ njega no ũraciara thabibũ cia gĩthaka ũraciara thabibũ iria njũru kanua gaku karaciara njuku ngoro yaku ĩrathugunda maũndũ ma waganu ũguo ũraciara thabibũ cia gĩthaka nĩ atĩ ũtaiguĩte nĩ igongona rĩrĩkũ ũtigarĩtie nĩ wĩra ũrĩkũ ũtarutĩirwo nĩkĩ kĩragũthumbũra rĩu rĩ inyuĩ andũ aya matũraga Jerusalemu ona inyuĩ andũ a Juda ta tũtuithanie icira niĩ na mũgũnda ũcio wakwa wa mĩthabibũ atĩrĩrĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ngĩagĩkirwo mũgũnda ũcio wakwa wa mĩthabibũ itakĩwĩkire kũngĩkorwo nĩ ũguo rĩ wagĩciarire thabibũ cia gĩthaka nĩkĩ na niĩ ndũire ndĩhokete atĩ nĩ ũgũciara thabibũ njega waheo wĩra rĩ ũciaraga thabibũ cia gĩthaka nĩkĩ warekererio tungata rĩ ũciaraga thabibũ cia gĩthaka nĩkĩ nĩ atĩ ũtekĩirwo nĩ wĩra ũrĩkũ ũtarutĩirwo nĩkĩ kĩrakũgia ndũciare thabibũ iria njega ndwĩhumbe nguo ĩrĩa ĩ yaku ndũtige kwĩhumba nguo ciene ndũtige kũiya nguo ciene tondũ mwene cio nĩ aramenya ici nguo nĩ njega no nĩ ciakwa na ici ti ciakwa nĩ arakũrana na akamenya ũhonokio ũyũ ndĩ naguo tiguo handĩte kĩgongona-inĩ ciara thabibũ njega mwathani arogocwo taiga Biblia yaku thĩ tanyita mũndũ ũcio guoko tarĩ handũ mũrathiĩ kũmũnyita ona rĩu ũguo Pastor Gĩtaũ manyitana na mũndũ ũgwĩtwo Pastor Irũngũ toimagarai mwĩre mũrata ndũcenjie mũciarĩre mũthiĩre ũyũ ũrathiĩ rĩ kaĩ ti wa kĩroho ĩ mũticeracere mũthiĩre ũyũ ũrathiĩ rĩ kaĩ ti wa kĩroho ĩ nĩ wona ũguo ũraceracera kaĩ noguo gũceracera ĩ ũkiuma wega-inĩ wa Ngai ĩ
ukiingira uruini wimenyerere maguru maya magutonyetie wega-ini ri matigagutonyie uruini. Takania maguru macio maku murata wakwa, tamakanie biũ, mere haria makurehete ni hegai na ni hatherie na thakame ya Jesu Kristo. Ndugetikire makurorie handu hangi, tondu warorio githaka-ini kingi uguciara thabibu cia githaka, na kaicio mundu ariaga agakua kaicio mundu ariaga akarungurirwo ni kurugama murugamire andu a Ngai na niguo nie njerire. Bwana asifiwe sana. Githe ti maguru turariria, maguru maya maitu ri matigututwara githaka-ini, ni megutumiriria wega-ini muingi. Tutiguciarira Jehova thabibu cia githaka, tuguciarira Jehova thabibu muthemba uria mwega. Mwire na tugiceranga guku ri, kai hinya wa Ngai ni muingi, kai unene wa Ngai ni muingi, kai utugi wa Ngai ni muingi. Taririkana riria wari weru-ini, ona ndwari riri wa Ngai, no woka kigongona-ini giki ri, kai wina wega wa Ngai, kai ni wacenjirie, kai mikire yaku ya maundu ni yacenjirie, ona ni wageire cia magarurira meri. Urenda gutahwo ni thi, nie ni ndagukararia, ndiguciarira Jehova thabibu cia githaka. Nie ni njohoretwo, nie ni njohoretwo, ndiguciarira Jehova thabibu cia githaka. Ni ati otekeirwo, ni ati otaiguite, ni ati oteritwo, ni ati otonete. Ni uhotani uriku utonete? Githe nduthereirio guku, githe ndwamureirwo guku? Tiga guthie ithaka-ini, gocithia Jehova Ngai uria uturaga muoyo. Na nie ndaigua ngiturwo ni maguru ni gutembea. Ewe ni raturwo ni maguru? Nduraturwo. Bwana asifiwe sana. Nduguturwo ni maguru wi wega-ini wa Ngai. Ndagutigithukania na uru wothe wa ndaimono, ndagutigithukania na mbara ciothe cia uria muru, ndagutigithukania na mibango yothe ya ndaimono thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Ithaka-ini iria muingirite ndamuruta thiini wacio, aria mekwenda kuma moime na aria mekwenda gutigwo githaka matigwo thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Jehova Ngai arokwiriithiria, Jehova Ngai arokumenyerera, Jehova Ngai aroguturia. Gutiri undu utoiguite we mu Jerusalemu uyu, gutiri undu uteyoneire we mu Juda uyu, gutiri undu utaiguite na utonete, na gutiri undu utamukirite. Uguo wenda guciara thabibu cia githaka ni haku, wenda guciara thabibu muthemba uria mwega ni haku. Itunda wina rio ria muti wa mutamaiyo, itunda wina rio ria muti wa muthabibu, no ni uretia na itunda riaku, ni uretia na maguta maku, ni uretia na anointing yaku, gwe kundu utegutuikania na gwe kundu utegwathana. Haria gwathana ni haha, haha uretwo hinya na wathani, na haha wamureirwo niho gwathanira. No woima nja waingira githaka-ini ndwihota gwathana, ni tondu ni weru mutheri, ni tondu ni nduma theri, na ndwitaukwo ni uria githaka gitarie, ndwitaukwo ni uria migunda itarie. Ngai witu aromurathima na mweke wega, na Ngai witu amutoranirie, na Ngai amuhe maguru maguthiaga gwika wega, Ngai amuhe maguru maguthiaga gwika wega. No mutigathiage itindo-ini cia andu aria matendete Ngai, mutigathiage itindo-ini cia diviners, mutiecitaukwo, mutiecimenya, tondu iraruta uira ota ithui, maragutuka ota ithui, maranerera ota ithui, marahoya na makarira ota ithui, no ndwi mataukwo we na ndwi mamenya.
Ngai arogutigithukania na itindo ici ciothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai witũ akũririkane. Ambararia moko maku na igũrũ. Jesu mũrĩithi mwega, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, ĩno ndũmĩrĩri nĩ yaku. Reke ndigaciare thabibũ cia gĩthaka, reke ndigaciare thabibũ iria njũru, reke ndiketĩe na maguta makwa ta mũtĩ wa mũtamaiyũ. Na rĩu ihinda rĩrĩ mũthamaki wa mũthamaki, mũthamaki wa thamaki, twambararia moko maitũ na igũrũ, twoiga ithuĩ nĩ twahera kũrĩa tũciarĩte thabibũ cia gĩthaka. Tũrekere nĩ tondũ wĩ Ngai, tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩrogacĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, mũthamaki wa thamaki. Ngai witũ korwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, na ũhoti waku ũtwarane hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ndatheria athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ona arĩa marĩ a kĩgongona gĩkĩ. Ũndũ ũrĩa ndĩrirĩirie Mwathani nĩ andũ aya magakuona na ũgatũrania nao mĩaka ĩtarĩ mũthia. Thĩ ĩno nĩ ĩroka kũnũhwo, thĩ ĩno nĩ ĩrakũnjwo ta irũa. Kiugo gĩkĩ gĩaku nĩkĩo gĩgũtũũra na nĩ kiugo kĩrĩa kĩama. Maandĩko moigĩte nĩ gũgoka ingĩ makaringaga ciama na mageka maũndũ manene, no tiwe o mathurĩte ona tiwe o maamũrĩte ona tiwe o matũmĩte. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndahoera athuri aya ũũgĩ, ndahoera atumia aya ũũgĩ, ndahoera anake aya ũũgĩ, airĩtu aya ndamahoera ũũgĩ ona ũmenyo ũrĩa umanaga na kũrĩ we, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Cioho iria muohetwo meciria-inĩ manyu nĩ ndamuohora na thakame ya Jesu Kristo. Cioho iria muohetwo mĩĩrĩ-inĩ yanyu nĩ mũcukani, nĩ ndamuohora na ndoiga mũrĩohore thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndatherie tũũro wanyu moko-inĩ ma Jehova Jire, atũrĩa mũmenyereire na atũrĩa mũgitĩrĩte, atũrĩa twaranĩte na inyuĩ. Ndamũtigithũkania na magongona mothe mohoi wa mĩhianano maroka megiritanĩtie na meĩtanĩtie na ũthingu na ũtheru na meĩtanĩtie na ũtugi wa Ngai. Ngai aromũhe roho wa gũkũũrana, Ngai aromũhe roho wa gũkũũrana. Ndamwĩtĩria roho wa gũkũũrana. Amũkĩrai roho wa gũkũũrana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe. Amũkĩrai roho wa gũkũũrana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũrũwe menya na mwĩtaũkwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ugai ameni. Hũrĩra Jesu witũ rũhĩ rwega. Bwana asifiwe sana. Ũrĩ o hau nĩ twĩkĩrĩrwo mĩtĩ nĩyo imagarire tondũ thamaki nĩ wa kwĩnyi na wĩtĩkĩre kũinwo no ta rũũĩ, kainia gũtũ, kainia kũgũrũ, kainia ciande. Bwana asifiwe sana. Kũriĩkĩra rwĩmbo rũu na ndũgacoke gĩtĩ-inĩ. Gũcoka gĩtĩ-inĩ ndakwĩra no ũikare ũgĩikagia kĩbeti tondũ mũtumia ũrĩa no ndamuona hau na ndĩrona akĩndora na tha. Mwĩre tiga kũrora bishop witũ na tha we. No hũre rũhĩ rwega.
utuike muthamaki wanyu indira riũa rĩkaramokeyo akĩruru-inĩ kĩaguo inyuothe thamaki ũyũ nĩ wa kũnyia thamaki ũyũ nĩ wa kũnyia Patina waku. Bwana asifiwe sana. Mwire uyu niguo mutare. Na niguo guthamaka. Kiugo-ini kia Ngai. Uguo menyerera. Uyu niguo mutare. Kigongona giki ni kia mutare. Na giguthamaka thi ino yothe. Tondu thamaki uyu ni wa Ngai. No thamaki uyu ni wa kwinyihia. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndũkamakio nĩ mĩtamaiyũ ndũkamakio nĩ mĩthabibũ ndũkamakio nĩ ũndũ ona ũrĩkũ no ũyũ mũtare
nĩ ũgũthamaka, nĩ ũgũthamaka. Na arĩa megũka kwĩyũa no mekũhumbĩrwo nĩ iburi rĩa mũtare ũyũ. Ngai rĩithia ũyũ mũtare no ũmenyerere thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũyũ nĩguo mũtare witũ na nĩguo gũtungata Ngai, na nĩ ũkũhumbĩra andũ aingĩ, nĩ ũgũteithia andũ aingĩ, nĩ ũkuohora andũ aingĩ, o ũkĩiragwo nĩ mĩtamaiyũ, o ũkĩiragwo nĩ mĩthabibũ, o ũkĩnyũrũragio. Ũyũ nĩguo mũtare. Ambararia moko maku na igũrũ uge ũyũ nĩguo mũtare witũ. Na ũthamaki ũyũ nĩ tũkwĩnyihia, twĩnyihĩrie Ngai mũtũũra muoyo, na nĩ tũgũthamaka kiugo-inĩ kĩa Ngai, thĩ ĩno yothe ya Ngai nĩ tũgũthamaka. Ũyũ mũthamaki nĩguo mũtare witũ, na twawambararia na kũrĩ we. Gũtiramakania mĩtĩ ĩhana atĩa, gũtiramakania maguta ma mĩtĩ ĩtariĩ atĩa, mĩthabibũ ĩtariĩ atĩa, no ũyũ nĩguo mũtare witũ, na nĩ tũkwambararia Ngai nĩ tondũ waguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai tũiguĩrĩre tha, na ũiguĩrĩre mũtare ũyũ tha. Ona worotwo ndũkuoroteka, ona worotwo ndũkuoroteka, ona wacario ndũkuonekana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai thĩ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Ndũkĩhũrĩra Jesũ witũ rwega. Bwana asifiwe sana. Reke tũthome kamũraini ga gatano ũrĩ o hau ndĩkie. Atĩrĩrĩ, rĩu ta kĩrekei ndĩmwĩre ũrĩa ngwĩka mũgũnda ũcio wakwa wa mĩthabibũ. Nĩ kweheria ngweheria rũgiri rwaguo, ndĩũrĩithie, njoke tharie rũirigo rwaguo ũrangwo na magũrũ. Bwana asifiwe sana. Rũirigo ruothe njĩkĩrĩire mũndũ, Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, na ta ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na ũtheru, kĩrĩa gĩothe kiumagarĩte gĩa kĩgongona gĩkĩ, bĩba ĩrĩa yumagarĩte ya kĩgongona gĩkĩ, ndamĩtĩria kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ ndairigũrĩra arĩa othe moimagarĩte na bĩba ya kĩgongona. Kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩkĩonagĩra na maitho mao, makĩiguagĩra na matũ mao, makĩendaga na matekwenda. Anointing ĩrĩa ndekereirie na ĩrĩa twanarekereria na ndungata yaku, twamĩcokeria andũ aya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ĩrĩa yumagarĩte ti itũ, no ĩrĩa ĩgũkũ nĩyo yaku, na ndamĩhitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Confirm kiugo gĩkĩ nĩ tondũ wĩ Ngai, tondũ niĩ nĩ ndairigũrĩra kĩrĩa gĩothe Mwathani gĩtongoretio nĩ mwĩrĩ, kĩrĩa gĩciarĩtwo nĩ roho nĩ roho, na kĩrĩa gĩtongoretio nĩ mwĩrĩ, na maũndũ marĩa mwĩrĩ ũyũ wendaga matiendagwo nĩ Roho Mũtheru. Roho wa Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũrĩa ũtagarũrũkaga, roho ũrĩa ũtwathaga, roho ũrĩa ũtũhĩgagia, roho ũrĩa ũtũthomithagia, nĩguo ndetia kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na ũrĩa umagarĩte Jehova mũthamaki wa thamaki, ndaũhũndũra moko-inĩ ma andũ aku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndekĩra rũirigo rwa andũ aku handũ mategũkinyĩrĩka nĩ ndaimono, handũ mategũkinyĩrĩka nĩ ũrĩa mũũru, handũ mategũkinyĩrĩka nĩ andũ arĩa ageri ngero, na gũtirĩ kĩndũ gĩa kĩgongona gĩkĩ gĩkumagarwo nakĩo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jesũ mũthamaki wa thamaki, thamakĩra meciria maitũ, thamakĩra ngoro citũ, thamakĩra mĩĩrĩ ĩno itũ, nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku. Arĩa mekũrũgama kiugo-inĩ gĩaku, arĩa mekũrũgama wega-inĩ waku,
ndamekerera roirigo rwa thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mutheru, roirigo rutangĩtuĩkanĩka, roirigo rutangĩmomorwo nĩ ũrĩa mũũru, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ugai ameni. Ona gũtuĩka ĩyo nĩ ndũrũ, ugai ameni ndũrũ. Bwana asifiwe sana. Atĩrĩrĩ, rĩu ta kĩrekei ndĩmwĩre ũrĩa ngwĩka. Mũgũnda ũcio wakwa wa mĩthabibũ nĩ kweheria ngweheria rũgiri rwaguo, ndĩũrĩithie, njoke tharie rũirigo rwaguo, ũrangwo na magũrũ. Bwana asifiwe sana. Mwathani erogocwo. Mũtikĩreke tũheo kĩgoco. Tũrĩ o hau tũgoce Ngai. Brother Irũngũ na Pastor Gĩtaũ. Tũgetĩkĩre kwamba gũikara thĩ twambe tũgoce Ngai. Haleluya, ni wakati wa kumsifu Bwana Yesu. Nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe, ikĩro-inĩ ciothe nĩ Ngai witũ, na nĩ ihinda rĩmũkenagia mũno rĩa kũmũinĩra. Koguo hũthĩra energy ĩyo yaku, mwĩrĩ ũcio waku, tũgoce Ngai witũ, nĩ tondũ nĩ akenaga hĩndĩ ĩrĩa aragocwo nĩ arĩa maumĩranĩtie ngoro nake, nĩ tondũ nĩ Ngai mwega na mwĩhokeku. Tũgĩtongorio nĩ Pastor Gĩtaũ, na Ngai nĩ egũmũika wega na tũrathime. Haleluya. Tupige makofi sangu na vigelegele. Vegai, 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 onana vegai, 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 onana vegai, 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 wambarario vegai, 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 que oti vegai, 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 motoria vegai, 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 oraga vegai, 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 onagia vegai, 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 toagotea vegai, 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 oramanga vegai, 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 otinio vegai, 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 wamana medone vagreire kugoso, wamana medone vagreire kugoso, vegai, wamana medone vagreire kugoso, wamana medone vagreire kugoso, vegai, wamana medone vagreire kutio, medone vagreire kugoso, vegai, wamana keotine vagreire kugoso, medone vagreire kugoso, ne vagreire, vagreire, vagreire kugoso, vegai, wamana medone vagreire kutio, medone vagreire kugoso, vegai, wamana watugi ne vagreire kugoso, medone vagreire kugoso, vegai, wamana motoria ne vagreire kugoso, medone vagreire kugoso, ne vagreire kugoso, yo mwamba, Yesu yo mwamba, haleluya, yo mwamba, Yesu yo mwamba, Yesu minua, Yesu tuminua, sisi zote, Yesu tuminua, Yesu minua, Yesu tuminua, Yesu upendo siku zote, Yesu upendo, Yesu upendo, atujali, Yesu atujali sisi zote, Yesu atujali, atujali,
Yesu tuinua sisi zote. Yesu tuinua. Aliye ewa kubashi. Yesu akabawa. Haleluya. Yesu akabawa watu wake. Yesu akabawa. Aliye ewa mwaminifu. Yesu mwaminifu siku zote. Yesu mwaminifu. Yesu mwaminifu. Ewa baraka. Yesu wa baraka. Haleluya. Yesu wa baraka watu wote. Yesu wa baraka. Ewa amani. Yesu wa amani. Haleluya. Yesu wa amani. Yesu wa amani. Yesu tumwinua sisi zote. Yesu tumwinua. Yesu tumwinua. Ewa upendo. Yesu wa upendo. Haleluya. Yesu wa upendo. Yesu wa upendo. Akujali. Yesu akujali. Haleluya. Sisi atujali sisi wote. Yesu atujali. Tumwinua. Yesu tumwinua. Haleluya. Yesu tumwinua. Yesu tumwinua. Yesu tumwinua. Takanisha. Yesu tumwinua. Yesu tumwinua. Baba pokea sifa. Baba pokea sifa. Baba wa baraka. Wasema pokea sifa. Baba pokea sifa. Baba watubariki. Wasema pokea sifa. Baba pokea sifa. Baba watupenda. Wasema pokea sifa. Baba pokea sifa. Baba wa uponyaji. Wasema pokea sifa. Baba pokea sifa. Baba wa ushindi. Wasema pokea sifa. Baba pokea sifa. Baba pokea sifa. Pokea sifa. Baba pokea sifa. Baba pokea sifa.
Tunapoketi chini kwa dakika chache tu. Ngai witũ arogocwo na mbarario nĩ tondũ wa wega wake na nĩ tondũ wa ũtugi wake. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũgĩra na rĩtwa rĩake rĩa mbarario rĩnenehio na rĩtũgĩrio nĩ tondũ nĩ rĩtwa itheru. Nĩ ndarathimwo Ngai akũrathime ndungata na ngombe ya wĩra wa Ngai Bishop John Githiri. Ngai arogwĩka wega. Hakwa nĩ ndarathimwo na ndataũkĩrwo maũndũ maigana ũna na nĩ ndeciria mũno ũhoro wa mũgũnda ũyũ, na nĩ mũgũnda wa mĩthabibũ na mũgũnda mũnoru, na atĩ warĩ handũ hanoru, na mũgũnda ũyũ Ngai nĩ aũrutĩire wĩra. Na ũndũ wa mbere ngoro yakwa yataũkĩrwo atĩ rĩrĩa ndahonokire na ngiumbũra Jesũ nĩ Mwathani na ngĩkũũrwo, kĩndũ kĩrĩa Ngai ambire gwĩka nĩ gũthiũrũrũkĩria na mũtaro. Na rĩrĩa kiugo gĩgũthiaga na mbere ngwĩraga Ngai nĩ wega nĩ watũma ndaũkĩrwo. Rĩrĩa ndaumbũrire mehia na mawagano makwa, ũgĩtheria na thakame yaku,
ngĩthoma kiugo ngĩgĩtaũkĩrwo na ngĩkĩingĩra thĩinĩ wakwa ngĩkũrwo atĩ ndathiũrũrũkĩirio na mũtaro wa maĩ. Na mũtaro ũyũ nĩ gũthiũrũrũkĩrio na mũtaro, ti mũndũ nerwo mũtaro wa maĩ, werirwo ndathiũrũrũkĩirio na mũtaro. Ndarora ndona rĩrĩa mũndũ aka nyũmba kana rĩrĩa mũndũ, rĩu ngũhũthĩra kiugo kĩrĩkũ, reke njuge ũhoro hũthĩra mũgũnda wa mami witũ wa Kĩanda kĩa Ndũma. Mũgũnda ũcio ũkoragwo wĩ mũnene, no tũkĩũcimba twagaũgayanirie to portion. Kamũgũnda kau kamwe gakoragwo taruta gaka ũguo na altar igana, ĩgakorwo ĩthiũrũrũkĩirio ũguo na maĩ, ndũma ci haha thĩinĩ na managu ũguo cigakorwo cithiũrũrũkĩirio na maĩ. Koguo mwena ũrĩa ndũma nĩ inyuaga maĩ, mwena ũrĩa ndũma nĩ inyuaga maĩ, mwena ũrĩa nĩ inyuaga maĩ, mwena ũrĩa nĩ inyuaga maĩ. Koguo ndũma icio igathakara. Nĩ ndathiĩ kũraya ndona mũgũnda ũcio wĩkĩrĩtwo mũtaro. Mũgũnda wothe wĩ mũtaro, kũngĩkorwo kwĩna mũtĩ harĩa gũtirĩ mũtĩ ũhotaga gũkĩra, tondũ mũtaro ũcio nĩ ũgiragia roots icio citonye thĩinĩ wa mũgũnda. Na ndona rĩrĩa twĩkaga agriculture, korwo no mũririkane twĩ primary, nĩ twabundithagio ũhoro wa types ici cia mĩtaro. Na tuona mĩtaro nĩ ĩtemagwo nĩ ĩgiragĩrĩria tĩri gũthiĩ rĩrĩa kwĩna earthquake, nĩ ũgiragĩrĩria tĩri gũikũrũka, nĩyo yetagwo soil erosion okorwo ndihĩtĩtie, nĩ yagiragĩrĩria. Na oho mũtaro ũyũ nĩ ũteithagĩrĩria mũgũnda ũcio ndũngĩikara ũtarĩ na maĩ. Koguo ndona ndekĩrĩirwo mũtaro, nĩkĩo ũroigua atĩ ndirĩ kĩndũ ingĩaga nyũmba-inĩ ya Ngai. Mũtaro ũcio nĩ ũrathiũrũrũkia, nĩ kũranyũrũrũka favor, gũkanyũrũrũka blessings, gũkanyũrũrũka ũguo ĩkambatĩra ũguo peace, ĩkaga kila kĩndũ ndĩmũrigicĩrie kĩrĩ, tondũ ndũma ĩna maĩ ndĩagaga gwĩkĩra, nĩ ciaraga. Koguo ndona mũtaro wathondeka ũguo nĩgetha Ngai aniciparĩtire kũndigithũkania na mĩgũnda ĩrĩa ĩtaciaraga. Ndĩrauga hakwa Mwathani arogocwo, na ikĩo ndakwĩra Ngai akũrathime. Ndona ndĩmũtigithũkanie, ndĩmũhande gatagatĩ-inĩ, atĩ nĩ andigithũkanie na mĩgũnda ĩrĩa ĩngĩ ĩtaciaraga, ngĩikara ndĩika, nĩgetha maitho make maikarage marorete kamũgũnda kau ekĩrire mũtaro. Koguo nĩ aramenya ũrĩa mũrĩmi amenyaga gaka nĩ ka managu, gaka nĩ ka Sunja, gaka nĩ ka Mrenda, karĩa nĩ gaki ũguo, nĩ araikara akĩmenyaga. Ndacoka ndona athiũrũrũkĩrio ũguo rĩ, tondũ nĩ endaga gũthondeka rĩ, akĩamba kũngania mahiga, kana tiguo twerwo maũndũ, atĩ akĩũnganithia mahiga marĩa mothe, ti mũgũnda ũrĩa atekĩrĩire mũtaro, nĩ ũyũ athĩkirie gũthondeka. Akĩũnganithia mahiga marĩa mothe marĩ hau, akĩmateaga, maandĩko moiga akĩũnganithia mothe marĩa marĩ kuo akĩmate. Na rĩrĩa arĩkirie kũmate, amateire nĩkĩ? Andũ arĩa manarĩma mũgũnda kana arĩa macimbĩte gĩtira, nĩ kĩrĩ tũmahiga, ona mĩgũnda nĩ ĩrĩ mahiga. Na rĩrĩa wahanda mbembe ĩyo yarĩkia gũkomerwo nĩ ihiga, nĩ ĩremagwo kumĩra, ĩngĩ wonaga nĩ yagonyoka ĩthiĩte ũguo ĩgĩetha riumĩrĩro. Koguo nĩ ndonaga twarĩkia gwitũ tũcimbaga na matinga. Kwarĩkia gũcimbwo nĩ matinga, tondũ matinga magĩraga mahiga na kũrĩa thĩ, yani makorwo magĩtukania tĩri. Koguo nĩ twarokaga na ithuĩ rũcinĩ rũrũngĩ kũruta mahiga tũkĩmaitagia mĩtaro-inĩ ĩrĩa ĩtemetwo. Koguo Ngai nĩ wĩra mũnene atũrutĩire, akĩũnganithia mahiga nĩgetha mũgũnda ũciare. Reason kana purpose ya Ngai gũthondeka mũgũnda, arute mahiga nĩgetha ũciare. Koguo nĩ wĩra mũnene ũrutĩirwo. Rĩu ndĩciria mũgũnda ũyũ, nĩgetha akinye handũ ha kũrakara, kũhingũra karango, arakara nĩguo mũgũnda ũyũ already nĩ productive, nĩ ũciarĩte, wĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ, nĩ mũgũnda wĩna tĩri mwega, wĩna ũruru. Koguo nĩ mũgũnda
Okorwo ni mbembe ni nguru, okorwo ni mboco ni nguru, reke tuhuthire cia kiroho. Ngai akiunganithia mahiga ma thina, mirimu, family altars, generation curses, ogo financial curses, ciothe mahiga macio ni mwarutaga agiteaga. Ndwari mundu wari na riri, Ngai akiruta mahiga mau ugithakara. Wari mutarukire, Ngai akiruta mahiga ma thina, hurura kimate agikuhumba ukigio no ko ni igiri kana ithatu cia magarurira. Macio nimo mahiga. Ngai agicoka akiriria aria mekaga facial ni kindu kuri kindu gitagwo dead skin ikorwo iguru ria mundu, ni tondu wa mundu kuhia ni riua, ni tondu wa mundu giko, to mundu ndahota gwikumutha we mwenyewe. Nikio igua rimwe andu ni marathi pedicure kurutwo dead skin. Koguo Ngai agitigirania gukuruta giko kiu nikio gitagwo mahiga kigia riri agikuhumba riri uririkane wi mwirigire. Koguo mburi yageria kuingira mugunda ucio ndingihota, ona ngui ingigeria kuingira mugunda ucio ndingihota, to ni mugunda murutire wira ukiri mwirigire no gikirwo mutaro. Koguo gutiri kindu kingihota kuruga mutaro. Na kuria gwitu Eldoret ni twathire hindi imwe mutaro-ini umwe, na ni kamutaro kanini gaturaga bara kuringa tukiheo history. Gwaturaga bara gatagati-ini ka Tugen na Marakwet, ndirakuheshia Kenya, na matura maruagira karui kari kanini muno. Maugaga karui gake mwena wa Tugen na ya makaugaga mwena wa Marakwet. Ati muthenyo umwe barigici makirua guokire ngwa ona umuthi uyu kiria kiu kirioho igietura. Ngai agiuka agietura mutaro munene muno. Koguo handu hau riria twakinyire riu tugitaririo horo wa hori, ndungihota kuhakuhiriria ni hari force of gravity, no igua hena kihinya kirakugucia. Gwicoka gugikirwo crocodile itagwo tana Gikuyu king'ang'i, gugikirwo king'ang'i kinene tikio gituraga andu maita mere gigakuria kana rimwe, gugikirwo king'ang'i kinene muno gutimenyeka kuria kioimire. Na kamutaro kau kaumite ta haha nginya ngata haria hau hangi tumai tugatherera, no uriku waku maha nginya ha niguo urigithagia andu uriku uyu ni uriku oimire ho. Na ni handu utangihota, ni kanini no ndungihota kwagarara uguo. Ngwenda kuga ati angiuga uguo kamutaro kau ni kanini no ndungihota kwagarara ni tondu wa kihinya kiu. Ndakuhe handu thiete ni na kuu wa Kalenjin na kuu thiini piu, kundu thiini piu twathiete kwirorera. Ndathiete nie nigetha nyone undu ucio, ndaturaga njiragwo ni murata wakwa twathomaga nake etagwo Rachel Chipchirchir. Koguo niwe wa twathire kuu nigetha thi ngone. Nguga guhoro wa mutaro ucio tutingihotire kuruga, na ni kanini no ndingihota kuruga mwena ucio tondu ona nginya maitho maku no igua he kindu kiragucia. Uguo niguo mutaro uria wikiritwo ungigakinyirirwo wita haha no hinya, gutire mundu ungihota kwagarara oke hari uri tondu wi mwirigire. Koguo ri ni mugunda wi mugunda murutire wira, ndwari wa kwendeka, ni mahiga manyitire makihurunjwo. Ndwari ona ngui icio wikiraga ririo kwiriguriro niguo kamenya haiya ti thaka, tondu ngui ithakaragio ni utatu mutheru, Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Na nikio rona Joshua muthinjiri Ngai riria ari na gakuo kari na magigi, maandiko moigaga ati ahumbirwo nguo iki nguo horo itari na giko. Koguo ri Ngai ni gukurutira kurutire wira na ndari mundu aheire wira. Erire Jeremiah no taingire na ingira nda ya nyukwa ni ndakui na ngakwamura. Koguo kuhitukira wira uria turutiirwo ni Ngai niguo thu iracuthiriria na ikamenya he mahiga monganirio, tukiehererio mahiga morimu tukiheo wisdom, tukiehererio mahiga makwaga umenyo tukiheo knowledge, tukiehererio roho uria watuhingite wa blindness, spiritual blindness, tukiheo kindu gigwitwo discerning spirit, roho wa gukurana. Koguo ti uge witu, ti hinya witu. Uguo ri andu marakwiririria tondu wi mugunda warutirwo
kindu gigiteo. Na thutha wa wira ucio wothe warutirwo mahiga monganio, agicoka akimate, wi Ngai akihanda muthemba wa muthabibu uria mwega gukira iria ingi yothe. Koguo arutire mbegu iria itameraga thiini witu, icio ciukiguna cieki ciekioho na cia miti ya ngingo iria Esau erirwo ni ithe Isaac ririo kanogio ni muti uria wekirwo ngingo ni murwanyu kwa Jacob, ni ukauruta no unage. Ngai akiunanga akihanda muthabibu uria mwega. Na nikio rona urendia nyeni na ni uraria no kanyo no gathomithia, wethoria mbeca ciumaga ukarigwo ni muthabibu mwega. Nikio rona ati Pastor Irungu agithina gakari gake, ni arathi uguo noguo ndarateta ni maguta, family ni iraria na ikanyua, ni muthabibu mwega wahandirwo. O hau turi o Kenya, Ngai agatuhanda. Nikio rona nakio uri urugamite varavara-ini akiendia mai, Ngai akamuthamakira. Thuiti ukaigwa irathomithia mwana nginya university, niho ukarutaga wira wa thuiti, ti kindu kingi, ni Ngai wokire karatathi-ini kau ka thuiti to kaigana handkerchief ino, Ngai agikira muthabibu mwega. Na warikia gwikirwo muthabibu mwega, kindu kiria kininaga mugunda munoru ni spirit ya pride, ni spirit ya mwitio, niguo ninaga. Tono wathondekwo ndurari na mwiri ni wagia mwiri, ndurari na mbeca ni wagia mbeca, ona nduroi uria mbeca cigagwo tene tutoi twanyitaga mbeca tugakunjania tugacigo. Riu twarikia gutongio ni Ngai, nikio onaga turacigo korwo kekaga na geka 50 karugamite, ugikaruta ugakaruta uguo. Ni wira turuteirwo. Mwathani arogocwo. Nawe warega kubao thiini wa ukiingira thiini wa kambuni kana kiganda, ni kuri kindu gitagwo terms and condition. Na nikio ona tukihuthira aria mahuthagira Airtel, aria mahuthagira Safaricom, ni twiragwo ni kuri terms and condition ni ciucio. Koguo ri warega kuinamirira uthamaki uyu wa guthondekire, nikietagwo a jealousy God. Ngai wi wiru, nduri riri wake ungitwara murimo uria ungi, nduri ciringi yake ungitwara murimo uria ungi, na ndungiaganira mugunda-ini ucio igukurutana. Nikio igwa bishop agiclaim back our anointing and favor, tondu kigongona nikiri muraika, kigongona iki nikiri muraika, na nikiri indo iria ciehokeirwo kana kindu kiria kiehokeirwo thiini wa thamaki uyu. Na ni kuri andu ingi mohete anointing itu magathi kumiagania na kuria nja, na nio turami claim back. Na nikio bishop akiuga ndauga amen thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Koguo Ngai witu tuteithie na aturirikane riu riri urenda guthie nja kirie gwika, nikio rigo mugunda ucio ni kuirigurirwo, akawirigura nigetha indo iria thondekete cithire riu umire varavara. Koguo mugunda wa irigurirwo guo kamurango kahingurwo ri kila kindu giga taru mathabahu maya magiaga kindu gitagwo ureithio, magitonyagwo ni kila mundu uma na kuwa gukatonyete, na noguo makinyite handu mathambagio ni kila mundu, mathondekagwo ni kila mundu. Mundu no ni agiokire aigwa ni guthondeka, ona ni turirikana hindi gitwahurirwo ni andu angi mokite magatwira atiriri, ni turona anointing haha tukuragia tutonye tumioe uguo, no hagikinya handu watho gikirwo gutiri mundu ungitonya haha. Ona Pastor Regina kana Pastor Gitauda agiuga ndoka guthambia haha, no nginya hakorwo hena uria wihokeirwo guthambia mathabahu. Koguo riri ukuregana na uge wa Ngai ndari thina, murango wa iriguru, murango wa hinguru, mugunda wirigurirwo. Kila mnyama wa aina yote ataingia. Utasikia mbwa tu wakibweka mahali pale, ukuona tunugu tukauma na bebe. Koguo na hau mkuirigurirwo niki niho mundu akinyaga, Ngai akarahura roho wa thina, ndumaga gwi shaitani. Roho wa thina, mirimu yumaga kuri Ngai, akamerekia ya Misiri yumire gwi shaitani, asha ndiumire kwi Bali kana Dagoni. Ngai akarekeria ciana mirimu, Ngai akaroroka hiko-ini, ithe ndwarega hiko-ini cia ciana ciaku gukaga thayo. Muthenya ungi rucini ukona mwariguo na ciana ni Ngai. Niki tondu ni aguthondekire nawe ukafika. Mungu na atusaidie.
tusije tukafika. Manake kile alichokitengeneza haezi kiacha kitumiwe na yule mwovu. Lazima ukiache mahali pale, sababu ushakoma. Ukishakiacha othie nawe ogethe uthamakini ucio ungi. Wikaragi tukaigua ni ciana cukuru. Mwana kaumira kauga ndikwenda cukuru. Ukarigo uka mugunda tondu ni wairigurirwo. Waina igua Ngai ni airigurira kindu. Kieheragirio Zakaria chapter 2 verses 5. Ruirigoro mwaki wa Roho Mutheru. Na nikira igua Jerusalem kunekire mwana kiuguthi guthima itura riu ria Jerusalem. Agitenyerwa kirwo ati Jerusalem ndingitwirika amu Ngai akiuga nindirikireire itura riri. Ruirigoro mwaki wa Roho Mutheru. Besha wageria kunyita igathira ngari ithiraga ivaro karigwo muthi ikarega kururuma rucio angekage yake ikaigwo hau nja igoka ithirite. Mwiri uyu uretiaga naguo Ngai akamba kauhurura nguo cikaga gukuiganira. Reke ituture twinyihiirie Ngai na nikio kiugo giatwira wega twataririo wega na Bishop acokera verses 3 maita maiki. Verses 2 yatwira nake akiuthiururukiria mutaro akiungania mahiga mothe maria mari kuo mutigathomeni no kuhutia ndirahutia nini akimate agicoka akihanda muthabibu wa muthemba uria mwega gukirenge agigia kamuthiringo wa nyumba ndaya na iguru o kuu gatagati kaguo akienja handu ha kuhihira thabibu kuu thiini waguo agigikara ehokete ati mugunda ucio ni ugaciara thabibu njega no riri waciarire o thabibu cia githaka. Agikaretereire ati mugunda ucio ni ugaciara thabibu njega to ni aguthondekire na ni aguthondekete na wi uguuri tondu mundu ambagia gukorwo busy Ngai aguthondeka tene ni ureji avilaga ni uronekanaga kuri Ngai riri urari na thina akurathima na indo mundu ni kweherera ihagirira Ngai atigaga indo no tindo ikoragwo ndathime hatire handu Ngai ugite ni kurathima ngari na mburi na ng'ombe arathimaga mundu riu riria wehera ukaigwa ni kurendekana andu wa guthambia kanitha ni ciakwa nyandika 200 ngarihira mundu umwe tigiti nduonekaga koguo ni indo ciaku tiga irute wira we ukehera ugathie mihango-ini tondu wi busy. Ngai witũ arotuteithia ni githuna riria riu Ngai etereire tuhihwo tume thabibu njega cingikenia Ngai. Ngai ti indo abataritio nicio. Ngai ti ng'aragu ya indo enacio. Ngai ti ngari ciaku abataritio nio ticio ciake ona maandiko moigaga ati thino yothe ikaiganira guoko-ini gwake no ni ndia naigua kiuga andu makaiganira guoko-ini gwake ni indo properties in terms of migunda ngari indo icio ciothe ikaiganira guoko-ini gwake no mundu ndakaiganira guoko-ini kwa Ngai oigite mundu ni akarugama auneiru acoke maitho make mone muru wa Ngai kanua gake gatumurikaige uyu ni Jesu muru wa Ngai koguo mundu ndakahihinywo indo ikihihinywo agatigwo arugamite kuri itamenyaga kuri agakorwo arugamite nikietagwo Ngai no indo hindi cithi iganire guoko kwa Ngai agitwira mundu cira ndigwite hari indo ciritwo ni igaikio jehanamu mundu niwe njui agaikio koguo yarikia kuiganira ruhi-ini rwake tutie kuri agatwara thi no ni igite mundu uria mwaganu akamwerekeria jehanamu. Ngai atuteithie nigetha riri tumalize mwendo salama mwambiririe wondu tiguo wa bata takirikiriro riu turiaririkane ati no tutheke tutingiathekire na riu turirikanitwo twihothe muno na kuri Ngai tuonekane muno na kuri Ngai. Ngai witũ aroguteithia. Fellowship nduhotaga guka ni wira no tene no ukaga ni thina. He mundu twaririo horo wake rucini ndera Bishop mundu muna ni aranjetha muno na ndamwira ni ahurira nginya thimu rucini no mundu rigwetwo bururi-ini ndamwira mundu uyu ri ni mute ni Ngai umumbuthurite no ni kuri hindi Ngai aramwetereire na ndaroka to Ngai ni mwetereri
etereire Isiraeli marute midira ciao, marute ifete ciao, ciitagwo atĩa ici midira, ciitagwo earrings kana ciitagwo ici cia magũrũ, macikie magĩthondeka gĩcaũ. Ngai amakirĩrĩirie, ameroreire, ametereire, makĩinamagĩra Ngai akĩmaroragĩra, magĩthekaga, magĩkaga maũndũ marĩa mothe mekaga. Ngai ameroreire. Ihinda rĩgĩkinya rĩe, tondũ kwarĩ ihinda rĩa Ngai kũmarĩria ũkai kũrĩ ni Isiraeli, ũkai mũndungatĩre, makĩrega. Ngai agĩkira to nĩ akiraga. Ũguo nĩguo akirire gatagatĩ-inĩ ka Maraki na gatagatĩ-inĩ ka Mathayo, agĩkira mĩaka ĩyo yothe 100. Koguo Isiraeli marĩrio nĩ Ngai matiaiguire, Ngai akĩmerorera na agĩkira ki, magĩthondeka gĩcaũ ekirĩire. Gwikinya rita rĩa Isiraeli kũragwo, ithe Musa ti gũkua makuire tondũ wa kũgũthwo na maathani, hĩndĩ ĩyo nĩguo makaire Jehova Ngai. Ũguo ndĩra Bishop, mũndũ ũyũ nĩ aranjetha mũno na nĩ gũtenyeria ndĩra Bishop, nĩ mũtenyerie nĩ Ngai. Nĩkĩ? To kwĩ hĩndĩ Ngai aramwaragĩria ũka, to niĩ nĩ ndũmĩtwo kũrĩ we hakuhĩ maita 5, na ndagĩka ya mũthia ahetũkire handũ nĩ ũririkanaga, ngĩgeria gũkinyĩra ngari yake harĩa na ndĩ haha, ngĩgeria kũmũkinyĩra, no rĩu nĩwe ũrenda, aranjĩra nĩ message tũtitwarie nake thimũ-inĩ, aranjĩra nĩ Ngai abatarĩtio nĩwe. Ngwendaga kuuga atĩrĩrĩ, rĩu nĩ ihinda rĩega rĩa twethe Ngai mũira, ekĩre mĩigua comfort zone yaku, ũke ũmwethe, na wamwetha rĩrĩa kumbuthũra ũke kũmwetha, ndonekaga, aroiga ũkangaĩra na ndikaigua, njoke hũgũre ũthiũ gwakwa ndĩũrorie na kũngĩ na ndigakũigua. Rĩu koguo nĩkĩo twĩrwo twĩ mũgũnda mũthondeke, no rĩu twathondekwo ũguo wothe na twairigĩrwo ũguo wothe, tũkariganĩrwo tũgathiĩ gwĩthombocania, gwĩtukania na kĩndũ kana indo kana andũ matagĩrĩire. Ngai arokũhe ũũgĩ, akumenyithia atĩrĩrĩ, aliyekupa yeye ndiye mpaji, na yeye o ũcio nĩ agĩraga. Andũ maugaga ndagĩraga, ithiaga kũ okorwo ndagĩraga? Koguo rĩ, verse 3 niyo yatwĩra rĩu rĩ, inyuĩ andũ aya mũtũraga Jerusalem, rĩu nĩ inyuĩ andũ aya mũtũraga Theophilus, ona inyuĩ andũ a Juda, ta tũtuithanie icira, niĩ na mũgũnda ũcio wakwa wa mĩthabibũ, ta tũtuithanie icira, niĩ na mũgũnda ũcio wakwa wa mĩthabibũ. No igũrũ rĩa maandĩko maroiga atĩ ta tũtuithanie. Rĩu mũndũ thutha wa kũhũrwo nĩ Ngai, ta rĩu Sodom na Gomora kwarĩ rita Ngai amaragĩria, tigai waganu, tigai ihiko ici cia ihiko cia arũme kwa arũme matiiguire. Ngai akĩmeherera, akĩmerorera, ũrĩa Daudi oigire atĩ Ngai nĩ gũtheka aratheka, rĩrĩ rĩngĩ atũturũre na marakara. Akĩrorera Sodom, makĩagana biũ na magĩkora wothe marenda gwĩka. Hĩndĩ ĩyo mũndũ eroragĩrwo nĩ Ngai nĩguo akĩgĩa na hinya wa kwagana. Mũthenya ũyũ ũngĩ, rita rĩrĩ rĩngĩ, Ngai akĩrekereria mwaki na ũbiriti. Nĩ amakaire nĩ Ngai. Ngai nĩ atĩ igũrũ rĩtiacaire, igũrũ rĩtirĩ hingo rĩcayaga atĩ tondũ andũ aya nĩ meko kana nĩ gwakuo kana nĩkĩ. Igũrũ rĩcayaga rĩrĩa mũndũ mũthingu agarũrũka atigana na ũthingu, eka maũndũ ma wagano. Rĩcayaga hĩndĩ ĩyo, no ihinda rĩa iherithia rĩgakũherithia. Koguo Ngai atũteithie, kiugo kĩu ngwendaga kuga nĩ kĩa ndathima, na ndaigua atĩ ndoima rĩrĩa ngũirigũrĩrwo ndigathi gũkugua Ngai mahĩtia. Nĩkĩo ũraigua arauga atĩ ta tũtuithanie icira gatagatĩ-inĩ ka mũgũnda ũyũ, nĩ atĩa itawĩkĩire. Ũgĩkĩrwo tũmataro, ũkĩhandwo mũthabibũ ũrĩa mwega, Ngai awĩtĩrĩre ume thabibũ njega. Ũguo no taguo, nawe nĩ ũiguĩte uge wa Ngai. Ngai akũhihinya kanua, nĩkĩ kiumaga kanua-inĩ gaku? Nĩkĩ kiumaga mwĩrĩ-inĩ waku? Nĩkĩ kiumaga meciria-inĩ maku? Ũrĩ ũguo hana na ũrĩa wĩikaraga gwaku, nĩ anja njiganu Ngai no harĩ we. Nĩ kũrĩ mũndũ ũĩ Ngai nĩ thayũ, tondũ nĩ etĩkĩrĩte kũiga thayũ na Ngai. Ndiriagagĩrĩra, nĩguo aroiga, ndiriagagĩrĩra arĩa manjagagĩrĩra, acio manjiguana makanjathĩkĩra,
nĩ ndĩrĩtuĩkaga Ngai wao. Koguo Mwathani arogocwo. Nĩ mũranyita, nĩ mũigua kiugo. Koguo ndũgakinyage andũ yũragia atĩrĩrĩ Consolata, maũndũ maya mothe manyumĩte kũ? Kwahandirwo mũthabibũ mwega, ũkĩriganĩrwo nĩ Ngai, ũgĩthiĩ ũthiĩte na njĩra iria wathire nacio. Koguo rĩrĩa akawĩrigũrĩra, wone maũndũ mambĩrĩria gũka na mĩena yothe, nĩguo kũiga I wish I knew. Na tondũ tutikwenda gũthiĩ gatũra kau kana kwambata kĩrĩma kĩu, nĩ twĩonanei harĩ Ngai. Ũguo ũkaga kũmũthaitha, ũguo ũkaga kũmũhoya, noguo ũkaga kũmũrĩrĩra. Ihinda nĩrĩo rĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ũmũthathaiye, ũmũgoce na ũmũmathie, tondũ Ngai nĩ atwethire rĩmwe na rĩa kũigana. Ndarĩ hingo agoka gũgwetha. Niwe rĩu ũmwethe. Nĩkĩtagwo mũthamaki wa thamaki. Ndaroiga we nĩaramathia mothiũ maitũ, nĩ ithuĩ tũmathie ũthiũ wake. Nĩ ithuĩ tũhoe kĩrĩra gĩake, nĩ ithuĩ tũthome kiugo. Ndarabatara gũtũthoma, araiga nĩ atũĩ. Koguo Ngai witũ atũteithie na atũririkane, nĩ tondũ nĩ mwega. Hutia tu verse 4 Bishop. Atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩa gĩkĩirwo mũgũnda ũcio wakwa wa mĩthabibũ itawĩkĩire? Nginya hena question mark. Kũngĩkorwo nĩ ũguo rĩ, wagĩciarire thabibũ cia gĩthaka nĩkĩ? Na niĩ ndũire ndĩhokete atĩ nĩ ũgaciara thabibũ njega. Waciarire mwĩtĩo warutire kũ? Na wahandirwo thabibũ ĩrĩa njega ya kũnyiha. Muku na rũmena mbara na njuko waciarire nĩkĩ? Na Ngai ahandire thabibũ ĩrĩa njega. Yarutire kũ roho wa mbara na Ngai ahandire ũrũmwe? No nĩcio iraciarĩka thĩinĩ waku. Nĩguo aroria cioimire kũ? Nake akoiga thĩinĩ wa verses 5 atĩrĩrĩ, rĩu ta kĩrekei ndĩmwĩre ũrĩa ngwĩka mũgũnda ũcio wakwa wa mĩthabibũ. Nĩ kwĩheria ngwĩheria rũgiri rwaguo, ndĩũrĩithie, njoke tharie rũirigo rwaguo, ũrangwo na magũrũ, ndĩũtige wanangĩke. Verse 6, naguo ndũgacoka kũheo mĩtĩ yaguo, gũcehwo mĩtĩ yaguo, kana ũrĩmwo, no nĩ kũmera ũrĩmeraga mĩtĩ ya mĩigua na ria na cong'e, na ningĩ njathane njĩre matu atĩ mbura ndũkanaurĩre. Nũ ũrehaga maũru na mathĩna? Nĩ Ngai. Tondũ iga wega atĩ kĩrekei ndĩmwĩre ũrĩa ngawĩka mũgũnda ũcio wakwa wa mĩthabibũ, nĩ kweheria ngaweheria. Koguo rĩ, nĩkĩ ũgekwo? Nĩ kweherio, ũgoka ũkeherio nginya kanitha-inĩ. Ngai akarora akona ũyũ aikarĩte ũngano-inĩ wa arĩa atheru, na tiguo atari, Ngai agakweheria. Nĩkĩo ũndũ nĩ ũrĩ gĩtũmi. Ũmũthĩ no ũnone mũikarĩte na ũyũ gĩtĩ-inĩ, Theophilus, rũcio ndarĩ kuo. Ĩtagwo hand picking. Ngai ũrĩa wakũrehire tũtoĩ akũrehire atĩa? Noguo nowe Ngai ũrĩa ũkweheragia gũkũ, tũtoĩ ũrĩa agakweheria. Mwathani arogocwo. Atĩ rũgiri kwĩheria rũgiri rwaguo, ndĩũrĩithie, njoke tharie rũirigo rwaguo, ũrangwo na magũrũ. Koguo rĩrangagwo kila mtu. Wacemania na mũrogi harĩa ũguo, ona nduma ona rũhĩ agakũhe, ũkarumagwo nĩ kila mũndũ, ũkonaga cia mwana waku gwĩciarĩra agakwerekera. Kwĩra niĩ ndũkanjĩre ũguo niĩ. Ũkambia kuga nĩkĩ twambagĩria gwetha maũndũ. No nĩ igũrũ rĩarekereria mũrango ũcio, mũgũnda ũcio ũrangwo na njĩra ciothe. Mwathani arotũteithia. Ũkĩrwo atĩ ndĩũtige wanangĩke. Koguo mũndũ agatigwo akanangĩka, akagera karũni haha, agekĩra haha nĩgetha wĩra wagĩrĩre. Ngai akarekereria akanangwo, agathiĩ nyingĩ njĩra-inĩ ciothe. Nĩkĩ? Tondũ rĩrĩa Ngai ahandire mũthabibũ mwega thĩinĩ waku, ndũigana kũmũririkana. Hĩndĩ ĩyo nĩguo mũndũ augaga ni wakati wangu wa kula raha. Thikũ ici andũ marahũthĩra kiugo nĩ gwĩcokeria ngatho. Nĩ gwĩcokeria ngatho. Ngai arogũteithia na Ngai agwĩke wega. Ririkana no tungatagĩre, na ndũgabucwo gũka kanitha, ndũgabucwo kũmathia Ngai. Mũmathie, mwethe na nĩ ũkũmuona.
Taru rucini tugenda guka kanitha, bishop ndaraiguaga wega kumerire, ona rucini ndekuiguaga wega. No twaikara twahoya, ria Ngai amuhe hinya wa kurugama twerana ni tuthie na cirĩ thaa cigana. Tuma na kihoto gia gukoma, tuma na kihoto gia guikara thi, tuma na kihoto na gia kuga reke tumwite no ni Theophilus 44 mauma live. Tuma na kihoto gia kuga ugu. No ria tuigwo ni tuigwo we bishop ni igwo wega ndamana ni tuthie. Na kianjira ni tuthie tuoka kanitha-ini. Koguo ti ati turoka tondu wa ti thina raturehe kumathia Ngai. Ni kurimira mugunda uyu nigetha thabibu ino njega ndikae gukorwo ni guthukangio no ithukangio ni ithuĩ enyewe kana gerera wega agakurungario gacoka wega ni tondu wa wega wa Ngai na tha cia Ngai. Ni uthiaga uguo rimwe mandiko makauga ati no rimwe na ni kumera kana urimwo ati mugunda ucio ndukaremwo na ni kumera urimeraga miti ya migwa na ria ta cong'e ningi njathane njire matu ati mbura ndikanaure. Bururi waku ithi ndwagia riua ukagia riua ni wathira wira ukathirwo ugie riua. Ukonaga ria ngini mararuta wira ria ngini mararathimwo no wira waku wi mumire ukaga Ngai. Riu Ngai akuririkanite ndungiikiria igana muhuko riu ni urarikia. Riu ti ihinda ria kunengera Ngai igana amu utanoka atana kuhe igana riu ni ario Ngai. Riu ti ihinda ria kurekereria Ngai igana, ni ihinda ria we kuiniana muno na kuri Ngai gukira maundu maria mangi mothe. Tondu mistake iria Kristiano mekaga marikie gukurwo mathina-ini ni indo ciao irutaga wira. Ndikuonekana korwo ni Pastor Irungu akauga ndekuonekana no ni atuma ngari ni gukua indo igitwaraga ti ni njega bisha ni njega no igwa indo icio cikaiganira guoko-ini kwa Ngai itiri handu ikarugama no we ni ukagia mweke wa kurugama mbere ya giti gia uthamaki. Ririkana Ngai riu wina ũgima wa mwiri muira wa matuko ma ũru moke na mothe waigua marekagio ni Ngai. Ihinda ria kwanangika ria guthira rirekagio ni Ngai. Ririkana Ngai riu wina mwiri ti wa kwagana. Riu ririkani tutihinda ria kuria kumbana. Riu ririkani tutihinda ria kuria kumbo na tihinda ria kuria kuiya ati urihage tigiti mairu na mairu ugithie njuko ati ni uraigwira Pastor Gitawe. Ti ihinda riu ni ihinda ria kuga Ngai nguthie tungwire wi mwega. Koguo Ngai witu ni atutaithie kanitha wa Ngai na aturirikane na atuike wega nigetha tucoke magomano-ini ma njira tuineane ari ithui enyewe tumutungatire hamwe na indo citu no ti indo citu imutungatire ithui tugiethaga ni ithui abataritio. Rekei turugame na iguru na ni njui Ngai ni egwika wega. Ngai ni twagucokeria ngatho twaguthathaia na twakunenehia tuiguire tha Kristo wa Ngai wi Ngai no gutura wi Ngai wi wa gwitigirwo na wi wa kwendwo muno tuiguire tha. Thengio ni kwaria na ndungata na ngombe ya wira waku Bishop John Githiri watuma twaririe na ibuku riri watuma turirikanio ati ni kuri hindi migunda itu itari na mithabibu iria miega ni kuri hindi migunda itu itangiaciarire yaihuritwo ni migua yaihuritwo ni wanangiki wa migunda itu yakinya twakinyangagwo ni andu na maguru twahuthagirwo ni andu uria menda twikagwo maundu maria mothe andu menda tondu tutiari airigire ni gwaturirikania noro igatiuruithagia ria wendete nigithu tucokie magomano-ini ma njira na ithu tutingi gutha githuri tuge tutirie hia turiaganu amu watunyitire twatarie taitira itoimaga kindu na itaciaraga kindu itari kindu ciameragia ugitucimba turi migunda iria miumu ukieheria mahiga ukieheria ria ukieheria cong'e ukieheria giko giothe ugituthondeka Ngai ukieheria mithabibu iria itaciaraga ugikira muthabibu uria mwega koguo na kugia na cia magarurira
niguo kugwaku kurutite wira no tutirataukaguo na kumenya ona miri itu gukorwo yandandukite Ngai kumbe ona kunyoroka onoguo tuhana niwe uturutire wira turekere mutura muoyo tuiguire tha Kristo wa Ngai turirikane Kristo wa Ngai ni tondu ni urimo witu uratuonetie ni twakinyire twaguthaitha na undu wa tha ciaku ni twagutia watuheire wira na ithu gituhe wira ucio giturathima nigetha tutikae guthinikaga ni kurihaga transport tugiuka nyumba-ini yaku no wira ucio gituoha umuthi ututionekaga nyumba-ini yaku ni mbeca citu tutumaga ni indo citu tutumaga tuiguire tha kigongona kia matu-ini mĩĩrĩ ĩno nĩ ũbataritio watwonirio kiruta mahiga ma mĩrimũ nigetha mĩĩrĩ ĩno ĩgũtungatĩre na mana ũthingu tuiguire tha nĩ gũgũtunyũkithia mĩĩrĩ ĩno wathondekire wĩna aim ya ĩgũtungatĩre turirikane ndukae gũtũirigũrĩra ndukae gũtũtua tume kanua-inĩ gaku ndukae gũtũtiga ndukae gũtũrekereria magũrũ ma andũ matukinyange Ngai witũ ũngĩtũrekereria magũrũ ma andũ matirĩ tha nĩ tũgũcaya na mage kũigua tha nĩ tũkũrĩra mage kũigua tha ndukae gũtũrekereria andũ ndukae kũreka tũkũre mĩgũnda itũ ĩkũre ria ndukae kũreka kwage maciaro mĩgũnda-inĩ itũ tuiguire tha ni tondu wa tha ciaku ndukarekererie njiarwa citũ ni waganu witũ ndukarekererie airĩtu aitũ ni waganu witũ ndukarekererie anake aitũ ni waganu witũ ndukanange ihiko cia anake na airĩtu aitũ ni waganu witũ ndukae kwananga anake na airĩtu aitũ na ciana citũ iria nini ci mathukuru ni tondu wa waganu witũ tuiguire tha tutherie tu turekere no tuthambie na thakame yaku ni tutuite matua magũgũtungatĩra na mana ũthingu gũcoka magamano-inĩ ma njĩra gũgũtungatĩra rĩngĩ na gũkwĩhoka rĩngĩ nĩ wĩkĩte maũndũ manene thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ nĩ twagũcokeria ngatho nĩ twakwambararia werire Musa ati atumithĩrie Harũni nguo thaka tondu ni mathaga ma kũmũgemia no mathaga mau amwĩrire nĩ mwarĩ gũtungatagĩra namo kĩgongona-inĩ mena sons ciake na ithuĩ tũhete mathaga mayo tũhete ma kwĩhumba tũkĩmatua nĩ mothoni tũkĩmatua nĩ masherehe tũkĩrega gũkaga kĩgongona-inĩ na mathaga maya nigetha tũgũtungatĩre watũgarũrĩire mathaga uria wagarũrĩire Harũni ũkĩmũruta iria itarĩ thaka ũkĩmũhumba mathaga marĩa mathaka nigetha tũnye hekarũ-inĩ agũtungatĩre ũguo noguo wendaga na ithuĩ tũrekere tũiguĩre tha nĩ cia gũgũtungatĩrwo na twagarũrĩra ti cia kuonia andũ na ti cia vationi ĩndĩ nĩ cia gũgũtungatĩra nĩ twagũthathaiya na nĩ twakũgoca nĩwe ũthondekete mĩĩrĩ ĩno nĩ twagũcokeria nĩwe ũrathimĩte wĩra wa moko maitũ nĩ twagũcokerera nĩwe ũtũririkanĩte nĩ twagũthathaiya na nĩ twakũnenehia tũtikwenda gũtenyerio nĩwe tũtikwenda kũrutũrũrwo nĩwe Ngai tũtikwenda kũrehwo nĩwe kĩgongona-inĩ Ngai mũtũra muoyo tondũ watũrehe nĩ mũcayo na kĩrĩro gĩgũtũtenyeria kĩgongona-inĩ na mathĩna no wona twĩtĩkĩra kũigua mũgambo waku Ngai mũtũra muoyo tũgũka gũkũmathia na gũgũtungatĩra na mana ũthingu nĩ twagũthathaiya na nĩ twakũgoca ndarathimithia wĩra waku na kũrĩ we Ngai kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church Njatha-inĩ arĩkĩo kĩhumo gitũ ndakĩhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩgiĩ kĩgongona gĩkĩ ndaria ũtugi waku na wega waku wĩrĩithĩrie kĩgongona gĩkĩ mĩena ĩno yothe yumaga huho tũra ũthamakaga mũtũra muoyo kĩgongona gĩkĩ kĩngĩgathugundĩrwo mũthiro Ngai mũtũra muoyo ndũkanareke gĩthire meciria-inĩ na thugunda-inĩ cia mũndũ amu wĩra ũyũ nĩwe wambĩrĩirie
niwe ukuikaria na niwe ukaurikiria turo umenyereire ni tondu wi Ngai utuko na muthenya turo uriithitie kigongona giki ni tondu wa utugi waku na wihokeku waku ni ndagutia na ndakunenehia ni tondu wi Ngai no gutura wi Ngai ritwa riaku rirogoco na ria mbarario twagucokeria ngatho ni igongona ria twari nario muthenya wa Friday ria ku redeem firstborns aitu twahitha igongona riu thakame-ini ya Jesu Kristo na tugigucokeria ngatho ni gutuhe favor na gutwitanira ndwikiti uguo nigetha uturithie thu citu ona nduratwitanira nigetha andu mone na maigue uru no indi nigetha andu aku makurwo uraigana rio rita ihinda ria muthia ni ugacokereria ruru rwaku na niruo ruru racokereria ni ndaguthathaia na ndakugoca ni tondu wi Ngai amukira ugoci ni kirio turihite kindu na kingi mutura muoyo amukira ugoci ni kirio turathimite na kio kindu na kingi mutura muoyo twakuhe ugoci twakwambararia na twaguthathaya ni tondu wi mwega na wi mutheru wi mutugi na wi munene ndarathimithia ciana citu cia Sunday school ndarathimithia ciana citu cia teens ndarathimithio na youth itu ndarathimithia thuri aitu ndarathimithia na airetumia aitu ndarathimithia nginya iretu aitu na anake aitu mutura muoyo ndario tugi wa Ngai the Ngai murio na Ngai roho mutheru ndarathimithia kanitha witu wa Theophilus online members ndarathimithia kanitha witu wa Theophilus television members magitire marithie no mamenyere ni tondu wi Ngai ona ndarugama ithenya-ini ria kuhera mawehia na mawaganu mao na ndaria kirathimo iguru riao ndario tugi wa Ngai iguru riao na tha cia Ngai iguru riao uroturogocie tono wambararitio tuteithie no tuteithie kumenyerera kiu kiega wahandire thiini witu ni ingi marakiona makeririe gugitamburanga tweheranie na aria moragaga na mariaga andu aku niguo raigana kiugo giaku mariaga andu aku toriirio mariaga na tunua twao tuteithie mutura muoyo tungikambirwo mitego barabara-ini nigetha tunyitwo nayo ukamitegura kungikambwo itu ithuki barabara nigetha tuhingwo tuthire ugacieheria tungigathugundirwo huru ona kiria turari na kiria turanyua kingigekirwo poison ugatoria huru ucio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni twaguthathaya na ni twakugoca ndathihitha ndungata yaku na ngombe ya wira waku Bishop John Githire na thakame ya Jesu Kristo na ndaria kirathimo iguru riake no tugi wa Ngai na tha cia Ngai ona ni ndehitha thakame-ini ya Jesu Kristo watona njiarwa ciakwa ndacihitha thakame-ini ya Jesu Kristo thiini wa ritwa itheru ria Jesu Kristo wa Nazarethi ndahoya na ndacokia ngatho. Ngai akurathime muno na gwike wega Reverend Lecho ni tondu wa guturathima twahitha utugi uyu no tungatwo thakame-ini ya Jesu Kristo na tondu we Ngai niwe witanaga niwe uthuranaga na niwe wamuranaga ni thengio ni gutwamurira our mom ni thengio ni kumuhe ugi ni thengio ni kumuhe umenyo ni thengio ni kumwita ona ni thengio ni kumwamura ritwa riaku rirotugira twehitha moko-ini maku maundu-ini mothe ngiaria kirathimo iguru ria ndungata ciaku aria turi nao thiini wa kigongona-ini giki aria marugamiriire kigongona giki kia Njetha-ini aria marugamiriire Kawangware ona aria angĩ othe marugamiriire igongona-ini iria ingi ndamaiga moko-ini maku marithio matungate no mamenyerere thayo ni waku na gikeno ni giaku niwe uheanaga niwe wigocithagia nacio na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya na twacokia ngatho. Amen. Nyita sadaka yaku guo unyite gicunjĩ gĩaku gĩa 10 unyite muhothi waku wa kwiyendera na Ngai witu amurathime muno muno na amwike wega. Nyita sadaka yaku guo gicunjĩ gĩaku gĩa 10 na urugame na iguru nigetha tuhoe. Nema we Ngai nema we Ngai nema we
Gayo niwe Jehova njile, niwe Jehova njile, Jehova njile, Gayo taho, niwe Jehova Loi, niwe Jehova Loi, niwe Jehova Loi, Thank you. Ndatheria indo iria andũ aya manyitĩte na moko mao na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ĩno nĩ thigino ya athuri aya na atumia na anake na airĩtu. Ngai wakwa, mwathani wakwa, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa indo ici. Arĩa mararuta mwena-inĩ wa thimũ citũ, arĩa mararuta mwena-inĩ wa paybill number, ona arĩa mararuta mwena-inĩ wa account number ya kanitha, Jehova twaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Igongona rĩrĩ nĩ kũhanda marahanda, na Ngai angĩ marahanda magereire maruo-inĩ, angĩ marahanda magereire mathĩna-inĩ, angĩ marahanda Jehova Jile magereire werũ-inĩ mũnene. No ndũkareke kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩage kũgetha, ndũkareke andũ aya mage kũgetha. We nĩwe warĩ na Isaka, akĩhanda na riũa na akĩgetha na riũa, o nginya mũthamaki wa bũrũri agĩtigĩra, akĩmũingata thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũcio. No nĩ atĩithirie rĩtwa rĩaku, nawe ndwaconorire wĩra wa ũthingu. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai wa igũrũ. Nĩ ũgũtĩithia ũthingu na ũtheru waku igũrũ rĩa kĩrĩndĩ gĩkĩ. Arĩa mekũhanda ũthingu-inĩ nĩ mekũgetha, ona mahanda na thĩna no mekũgetha na gĩkeno, mahanda na maithori no mekũgetha na gĩkeno. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũndũ wothe wambararĩtie moko make na igũrũ, akũnyitĩire gĩcunjĩ gĩaku na guoko gwake kuorĩo. Guoko kuorĩo gũtitoragio nĩ mbara. Ũguo mbara cia andũ aya othe rũa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Twambĩrĩrie mwana ũyũ kũruta indo citũ, na Ngai witũ amũrathime. Savior,
Bwana asifiwe sana. Ndirareherwo karatathi hane Pastor Gitau. Ciana nĩ ciharĩirie Sunday school kana manogire tigana nao tiga kũmagĩra na hau Morris. Bwana asifiwe sana. Rora mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmwĩre Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre mwĩre rĩngĩ Jehova na rĩu thauti ĩyo nĩ ĩraiguĩka wega tananĩrĩra rĩu no thauti ũkuongere ciugo nĩ iraiguĩka wega no thauti ĩkĩ rĩu taria na thauti nene. Mwĩre rĩngĩ haha raini ya mũico na atũme ũgĩage na thayũ. Mwĩre thayũ ũcio wa Ngai nĩguo ndakwendithĩria hamwe na nyũmba yaku, ciana ciaku, mũthuri waku, mũtumia waku. Thayũ nĩguo ndakwendithĩria na kiumia gĩkĩ ũikare na thayũ wa Ngai, ũgĩe na thayũ wa Ngai na ũtũũrio nĩ thayũ wa Ngai. Ona warumwo gĩa na thayũ wa Ngai, ona wanyũrũrio gĩa na thayũ wa Ngai, ona waingatwo nyũmba ũhingĩirwo nyũmba gĩa na thayũ wa Ngai. Ndagwathĩrĩria thayũ wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũtiuge ameni. Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda tũrathime andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, tũmere Jehova aromũrathima merei na hinya na Jehova atũme mũgĩage na thayũ. Na kiumia gĩkĩ twamwathĩrĩria thayũ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twamwathĩrĩria thayũ inyuĩ hamwe na nyũmba cianyu, athuri anyu, atumia anyu, anake anyu na airĩtu anyu na ciana cianyu cia ngenge, mũgĩage na thayũ wa Ngai. Ũtugi wa Ngai ũtwarane na kĩgongona gĩkĩ, riri wa Ngai ũtwarane na kĩgongona gĩkĩ, ũhotani wa Ngai ũtwarane na kĩgongona gĩkĩ. Na nĩ thengio Ngai nĩ gũtũhe kĩgongona. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrombarara. Jehova rathima kĩgongona gĩkĩ no kĩmenyagĩrĩre, kĩgitagĩre, gĩkinyagĩrie ũtugi waku, gĩtiragĩre gĩthithi gĩaku, no tũme tũrutage thayũ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, tũrutage gĩkeno thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, tũrutage ũhonio thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, twehitha guoko-inĩ gwaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ na mbara ikwambĩrĩria cia mathukuru makĩbanga gwĩka kĩgeranio, na nĩ hoete mũno nĩ tondũ wa ũndũ ũcio.
Uguo thukuru iria ui no toi miambararirie moko. Arĩ secondary, arĩ primary, ciana citũ iria irorete gwĩka igerio, twaregana na mbara ciothe Mwathani. Twaregana na mĩbango yothe ya ndaimono. Twaria thayũ thĩinĩ wa mathukuru-inĩ marĩa ciana citũ irĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twarega kĩagago kĩrĩa gĩkoraga ciana igĩka igeranio, nĩ twarega Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai ririkana ciana citũ, no ririkane mathukuru marĩa irathomera. Twamakunĩka na thakame ya Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twiga ciana citũ nĩ ikũrĩkia wega. Ciana citũ nĩ twacitigithũkania na mbara ciothe, twacitigithũkania na ũru wothe, na cieka kĩgeranio nĩ ikũhĩtũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Ni aciari igana mena ciana secondary mareka form 4? Ai moko wega. Ni igana mena ciana secondary mareka class 8? Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime. Ciana icio cia class 8 twacihitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ciana icio cia form 4 magĩka kĩgeranio, twamahitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Wĩgocithie nao na wĩgocithie na ciana citũ. Twaingĩrĩrie roho wothe wa guoya, roho wothe wa gĩthagathago, roho wothe wa gĩkuũ, nĩ twakanja roho wa ikuũ. Ciana igĩka kĩgerio na thutha wa ciarĩkia kĩgerio cianyita grade ciacio, Saitani nĩ tuonete harĩa wĩhithagĩra. O mwana anyita grade, thutha wa gũikara agĩkinya ikinya rĩu rĩngĩ ũkamũraga. Nĩ magongona mehithĩte, tuoka kinyume namo, tuoka kinyume na magongona maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twaharagania magongona mothe ma nduma na magongona mothe ma Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai wĩgocithie na ciana citũ. Ciana citũ itigũkua. Ugai na hinya. Ciana citũ itigũkua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa me form 4, arĩa me class 8, ona arĩa me college, ona arĩa me university, gũtirĩ ũgũkua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mĩbango yothe Saitani ũbangĩte ya ciana nĩ twabangũra, nĩ twabangũra, nĩ twabangũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mĩtino ĩrĩa yonekaga mweri wa 11 na December, twetigithũkania nayo. Ithuĩ tũtigũkua, ciana citũ itigũkua, andũ aitũ matigũkua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. We Ngai ũhotanaga, tũhotanĩre tu nĩ tondũ wa tha ciaku. Ugai ameni. Ambararia moko maku na igũrũ. Jehova aromũrathima na mũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Ugai amen. Semeni amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Mũtigĩikare thĩ hanini. Mũthenya wa mweri 20 nĩ tũgakorwo na mahoya gũkũ ma gũcokia ngatho. Githĩ ti Monday ĩngĩ? Githĩ ti Tuesday? Ũguo mĩthenya ya maholiday mũtirigagwo mũno, nĩ mũririkanaga. Ũikare ũririkanĩte mũthenya ũcio nĩ wa Mashujaa? Kana tiguo? Nĩ wa kĩ? Nĩ wa Mashujaa Day. Na rĩrĩ ti ihinda rĩa gũkoma bũrũri-inĩ, rĩrĩ ti ihinda rĩa kũiganĩra, rĩrĩ ti ihinda rĩa kwaga gũthaithana. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩrĩa tũrabatara Ngai mũnene thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, nĩgetha Ngai atũtongorie na Ngai atwarane hamwe na ũguo. Mũthenya ũcio nĩ tũgakorwo tũrugĩirwo kamũcere nĩ our mom. Kana nĩricũkĩtwo ũguo, ndũkanoke na kĩ, ũgatũrehera gata gaku, kamwĩrĩ gaku,
tucokie ngatho na tũrĩanĩre kamũcere hamwe, kana tiguo? Na ndũkanatige nda, tondũ mũngĩtiga nda ũngĩtũhĩtĩria, tondũ gagĩkĩra mũcere kuna mboga. Ndũkanatige rũrĩmĩ rwa kwambararia Ngai, tondũ ũngĩkĩrũtiga tũgagĩcokeria Ngai ngatho nakĩ? Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Makanitha mothe nĩ tũgakorwo twĩ gũkũ, na no mathaa manyinyi mũno ma gũcokeria Ngai ngatho, twĩre Ngai nĩ thengio, tondũ thiri nĩ gũthaithana. Inyuĩ thiĩi iharo-inĩ, arĩa angĩ mathiĩ ngurunga, na ithuĩ tũcoke magomano-inĩ ma njĩra. Mwathani arogocwo. Mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩ mũũgĩ, no mũndũ ũrĩa kĩrimũ egũikara atĩa? Mũndũ ũrĩa kĩrimũ egũikara atĩa? No rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũcokanĩrĩria andũ a Ngai na kũmahe ũhoro ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Na ũngĩkorwo wĩ hau wĩ mũgeni, nĩ igana ageni twĩ nao mũthenya wa ũmũthĩ, ta rũgamai. Mũndũ ũtarĩ wacera gũkũ hĩndĩ ĩngĩ, rũgama ũtegwĩtigĩra, tokai haha mbere tũmuone, na mũtigetigĩre, ageni matiĩtigagĩra, ũkai haha mbere. Onao mũthenya ũcio wa Jumatatũ no twame magoka, ũkai haha mbere nĩgetha tũmuone wega. Tau niĩ ndirakinyia maitho kũu, ũkwĩcia Friday ndakuire mĩrigo mĩritũ mũno, nemwendekĩrĩra akĩnjaũka, no nginya ngakĩigua mwĩrĩ ũkĩrĩ mũnogereru. Ona haha nĩ harũgamagwo haha ũguo, tigai gwĩtigĩra, mwathiĩ kona-inĩ ĩmwe inyuothe. Okokai biũ, one ũguo. Nĩ manengerwo microphone, mũndũ egwete rĩtwa na ikare thĩ na kũrĩa oimĩte. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Njĩtagwo Mũcemi, Kristo nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa, nyumĩte Kahawa West, nĩ ngũiguĩte gũikara rĩ tondũ Sunday nĩ ndathomete o gũkũ, na ũmũthĩ ndĩ o gũkũ, Ngai amũrathime. Amen. Praise God. Praise God again. My name is Arjoy Wanjiru. I'm from Gomongo and I'm blessed. God bless you. Amen. Mwathani agocwo. Marĩtwa njĩtagwo Jane Jerry, na gwitũ no gũkũ, no ndĩrĩ o mũgeni gũkũ. Ngai twamũrathime. Amen. No nĩ akĩgweta, onaya ũyũ nĩ baba, no ũcio nĩ mami. Amen. Aya, nĩ nyũmba yothe ĩ gũkũ. Atĩ nĩ ũrĩkũ oiga nĩ mũthuri waku? Nĩ ũrĩkũ oiga nĩ mũthuri waku? Aca, Oh. ũyũ nĩ baba. Aha. Mũirĩtu wakwa nĩ ũcio waria. Ũcio Joy. Ũcio waria na ihenya, thiĩte tateng'eretio. Nĩ yuthi ndĩũragio. Ũcio nĩ mami, no nĩ megũkĩgweta. Maumĩte Mũrang'a, no rĩu mũico nĩ mũirĩtu wakwa, nake no ekwĩgweta. Amen. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Wĩgwete baba witũ. Mwathani agocwo. Harĩtwa njĩtagwo Rafael Mbũrũ, na gwitũ nĩ Makũyũ, mwena wa Kabiti. Na gũkũ nĩ gũkanjũkĩte kũgeithia mũirĩtu ũcio wakwa. Rĩu tuoka kanitha gũkũ. Amen. Ngai amũrathime mũno, na mwacoka mwena wa Makũyũ mũgeithie andũ na mũmera nĩ twendete ageni. Mwathani agocwo. Arĩtwa nĩ Thitha wa Mbũi. Mwonie harĩa kaigagwo. Ngai Jehova. Kaigagwo ũguo maitũ ndũhĩtĩtie, tondũ nĩ gũthikĩrĩria kana andũ acio mena kũrĩa nja nĩ marakũigua. Njĩtagwo Tabitha wa Mbũi, na gwitũ nĩ na kũu Kabiti. Ũcio nĩ mũthuri wakwa, nacio icio nĩ mwana wakwa na ciana ciake. Tũkĩte gũcera kwao, na Ngai arathime kanitha ũyũ, tondũ twoka gũcera kũu tũkaga gũkũ. Amen. Amen. Ngai amũrathime mũno maitũ, na Ngai agwĩke wega. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Margaret Wanjiru, nyumĩte Rongai. Amen. Ngai akũrathime. Praise God. Praise God again. Kĩoneke wega nĩ ũcio nĩ matironi wa yuthi, ũguo wona gĩgũthondekwo kamenya raruta wĩra wa yuthi, no ũcio nĩguo wĩra wake. Mũyuthi nĩ ũthiũ, alafu no tũkwenda kũmenya mĩaka yaku. Gũkũ nĩ kũrĩ anake tũrorĩria atumia, na
twahota kumanyitithaniria ku wigwete na ndukamake. My name is Anne Murigi. I'm blessed. Amen. Ngai akurathime Anne Murigi. Bwana asifiwe sana. Atungatirie iturugamayo haria mundu ari. Ndirigite kumuona wega. Ukai haha nigetha ndimuone wega. Amen. O mundu ni egwete ritwa riake na ikare thi. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo kanitha. Salimieni. Njitagwo Pastor Mwai. Jesu ni mwathani. Amen. Mwathani agocwo. Jesu anene. Tukenerere Ngai tondu tumwihokeku. Amen. Ngetwo Joseph Irungu. Nyenda Kristo Ngai ni kuhonokia ndio muthuri o uguo akanjiguira Ngai amurathime na mwike wega. Amen. Mwathani agocwo. Na niĩ njĩtagwo David Gitau, nĩ honokete Jesu nĩ mwathani, na ndirĩ mwanake ndĩ mũthuri wa ciana igĩrĩ na mũtumia ũmwe. Amen. Mwathani akumio. Bwana asifiwe. Hallelujah. Tagwo Pastor Regina nĩ honokete, Ngai amũrathime. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Njĩtagwo Pastor Mata, ndĩ mũthuri na Jesu nĩ mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa. Ndina nakena na ngareherwo mũirĩtu ũmwe. Ngai amũrathime. Amen. Amen. Mwathani agocwo. Ngetwo Lucy Njoki. Jesu nĩ mwathani, Ngai amũrathime. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Ngetwo Catherine Wambui wa gituko ucio muonire haha na ucio nĩ mũthuri wakwa na ndĩ mami wa twana tũingĩ na ndĩ cũcũ wa twana tũingĩ na ndĩ maitũ wa twana tũingĩ. Mwathani arogocwo. Amũrathime na mwĩke wega. Amen. Bwana asifiwe sana. He mũndũ ũngĩ ũrenda tũmũmenye na ndarĩ wĩra ahetwo kanitha-inĩ? Ũguo nĩ kũria atĩrĩ he mũndũ wĩna ũira, na tondũ ona hatirĩ rĩ, rũgamai na igũrũ. Mũtikahana mũthuri ũrĩa watigĩte ũira wake kĩ? Mũndũ wĩna ũira wake ahiũka akoiga niĩ nĩngwenda mũmenye, na mũmenye Jesũ nĩ mwathani, mwathani arogocwo. No andũ aingĩ ũira wao nĩ maũtigaga mũciĩ, Sunday ũkaririkana ũira waku. No igua nĩ moigua andũ a Ngai, ndũgatigage ũira na nĩ wandĩkagwo karatathi-inĩ. Woka kũhana to kũhĩtithanio gatho, ũgeka atĩa? Mũtigatigage ũira mũciĩ, mwathani arogocwo. Koragwo ũkuĩte ũira na kiugo kĩa Ngai gĩgũtongoragia maũndũ-inĩ mothe. Nĩ twaiguanĩra. Kanitha wakaũngarĩra imoko na igũrũ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Jesu aromũtũria na mũgoka tene mũthenya ũcio wa Monday. Mũigane mũthenya ũrĩkũ? Thursday. Nĩ Thursday ĩrĩa ĩngĩ mũgakinya tene. Andũ kanitha wa Njatha-inĩ, Ngai amũrathime na mwĩke wega. Thursday mũgakinya tene mweri 20 mweri wa 10 mũgoka nĩgetha tũgĩe na gĩikaro, tũranie ciũria, tũrĩanĩre, tũnyue. Ona ithuĩ hatũtikaingĩra hĩndĩ ĩyo, tũgakorwo tũrĩ andũ a kawaida. Alafu nĩ wega kũrora bishop wanyu ũrĩa arĩaga, kana arĩa narua, kana eitagĩrĩria, ũkamana ndadi haha nĩ wĩitagĩrĩria kamũcere ũkĩrĩa, mũndũ arĩ kũrũngana gĩthĩ ti kwega, na andũ kwaranĩria nĩ kwenda na mwathani arogocwo. Ũguo no mũthenya ũgakorwo na debate ciacio o ũguo, na gũcokeria Ngai ngatho, na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Na ko no kũhotekeke arĩa mena ciana nĩ magoka na ciana, na arĩa mena athuri ao matokaga kanitha magoka nao, na arĩa mena atumia ao matokaga kanitha magoka nao. Andũ othe nĩ tũmanyitĩte ũgeni mũthenya ũcio. Bwana asifiwe sana. Wega wa mwathani witũ Jesu Kristo Amen. Amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ,
Amen, amen, amen. Ndĩrona harĩa thutha haigĩtwo mbakũri. Ta cirorei. Ngai ũrathime kĩrĩa tũharĩrĩirio nĩ chairlady witũ wa kanitha ũyũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndagĩtheria na ndakĩamũra kĩagĩrĩre andũ aku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Semeni amen. God bless you.